ya gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩagĩire na ngucanio gatagatĩ ga atongoria akĩo, ũndũ ũrĩa watũmire kĩama kĩu kĩage kwĩbanga wega hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku. Ngucanio ikoretwo iturwa-inĩ cia mũtongoria wa kĩama na mwandĩki mũnene. President Mũhurũku Uhuru Kenyatta akoretwo akĩgeria kũnyitĩrĩra kĩama ta mũtongoria, no thutha wake gũthiĩ ritaya, amemba amwe a kĩama makĩanjia kuga agĩrĩire kweherera ũteti. Kĩama kĩa mwandĩki mũnene nakĩo kĩanjĩrĩirie kũgucanĩrio nĩ mũmbunge wa Iala Kanini Kega na mũteti Jeremiah Kioni, o mũndũ akiuga nĩwe mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee. Sabina Chege nĩ acokire kwamũrwo ta mũtongoria wa ihinda wa kĩama kĩu mbere ya mũcemanio wa NDC. Hĩndĩ ya gĩthurano, kĩama kĩa Jubilee kĩanyitaga mbaru mwaho wa Azimio, ũndũ ũrĩa ũgarũrũkĩte thutha ũcio. Si tukasema tutafanya kazi na serikali, tuwapatie nafasi wafanye kazi, miaka 5 ikiisha. Na sasa moja imeisha by the Aramat. Tumebakisha 4 years. Si watarudi hapa. Lakini mimi kama Sabina siwezi sema nitasabotage hata ile small effort wale wanafanya. Sabina athiĩte na mbere na kuga ta atongoria a kĩama nĩ megũkĩrurumũra gĩcokie ngumo na riri wakĩo tũgĩkinya mwaka wa 2027. Nilikuwa na wajumbe 197. Tumeteremka 28. We would want 2027 at least tuwe na 100 members of parliament going up. Kwa hivyo mimi nataka kuambia watu wa Jubilee msikuwe na wasiwasi. Ile mnaona huko kotini ama ingine maneno itatulia, mwaka imeisha. So Uhuru ameenda retire na ameenda kukaa nyumbani. Na kuna vacuum Jubilee. Chairman wa Jubilee ni Sabina Chege. Sisi tunaelewana. Tumpigieni Sabina Chege. Na siku hizi ni Wakenya kwanza. Sisi tumeungana. So hakuna vacuum. So Mheshimiwa Sabina, karibu sana, nena nasi. Sabina athiĩte na mbere na kuga kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩtũgĩirie democracy, ũguo ajumbe a kĩama nĩ mekũheo mweke wa gũtua matua marĩa mekwenda mamatongorie. Kwa hivyo nataka kuambia wale ambao ni wa Jubilee hapa, mama yuko gangari, mama ameshikilia Jubilee, tutawaita NDC na chama itaendelea kuendelea mbele. Atongoria mararagia hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa MCA wa wodi ya Kĩkonyokie Lemiso Kimiti mwena wa Naroko ya irathĩro.